Ũmũthĩ ũyũ wa Kiumia nĩguo mũnene wa mbirarũ General Francis Omondi Ogolla atabanĩirio igongona rĩa kũmugĩra ũhoro. Igongona rĩrĩa rĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa mũthingi wa Senator Obama Kogelo mwena wa Ngia kaunti-inĩ ya Siaya. Ogolla. Mathiko maya magĩtabanio kũringana na wendi wa Ogolla ũrĩa waugĩte rĩrĩa agakua agathikwo thutha wa thikũ 3. Magĩtongorio nĩ bamĩrĩ yake, mwaria thutha wa mwaria nĩ magwetete Ogolla ta mũndũ wa bata na mũndũ ũrarĩ muma andũ. Mwarĩ Lorna Omondi Ogolla akiuga we na mũrũ wa nyina makũrire makĩonaga ithe akĩhotha maũndũ-inĩ matiganĩte na makĩrũmĩrĩra nginyo ciake. Akiuga ithe ararĩ mwendi gũthoma kĩrĩkanĩro. He worked as if he was working for God. He had an audience of one. He loved us so dearly. So please love your families and give your all. If all of us can just take a bit of this and give our all to the country, our country will be first world in no time. Mũrũwe Joel Rabuku Ogolla nĩ atarĩirie ũrĩa amũkĩrire thimũ kuma kũrĩ mamu wao akĩmũmenyithia ithe nĩ ahurũka kũhĩtũkĩra mũtino wa ndege, no thutha ũcio agĩtũngio kĩronda makĩria thutha wa kuona ndeto ĩno ya kĩeha nenda-inĩ, kũrĩa kũmithĩtie andũ arĩa mahanyũkaga nenda-inĩ kũmenyithania matekũririkana kũrĩ na bamĩrĩ irarĩra. People are so insensitive. So you broke the news. Umepewa EGH for breaking the news that the general is dead. Let us be sensitive. Tafadhali, bloggers, watu ya media, mwambie wa bloggers wache mchezo. I'd mention them by name. Lakini hiyo tabia hapana. Mwena-inĩ wake, mwarĩ wa nyina na Ogolla, Peris Onyango, nĩ aririkanĩte magĩkũra ũrĩa rĩmwe mecokagia nĩ kuona ta mũrũ wa nyina Ogolla endetwo nĩ nyina kũmakĩra. Akiuga ararĩ mũndũ mwĩtĩkia na kumana na kumĩrania ngoro nake, Ogolla nĩ amwĩtĩte na akamũtarĩria maũndũ matatũ arĩmo maya. He told me, "Perez, a soldier can die anytime. So if I die, I need to be buried within 48 hours." I said, "What do you mean?" And then he said, "Perez, I know you, you can give them problems. So I'm adding you more hours. Let it be 72 hours." The second thing he told me, he took me to the graveside and he told me, "This is where I'll be buried when I die. When I die, after burial, Jeshi to give Mama Chieng money to go for holiday." Mũrũ wa nyina na Ogolla, Canon Hezekia Odur, akiuga ta bamĩrĩ nĩ matigwo na ithenya inene kuona Ogolla nĩwe ũrarũgamĩtie mũciĩ wao na makĩria ũigĩrĩrĩki wa ũgima wa mwĩrĩ wa ithe ũrĩa ũmũthĩ ũgũkũngũyagĩra mĩaka 101. He was also making sure that he sent something to the widows who were in his hands. There were over 30 widows. He also made sure that the students who are orphans in the area never missed their education. Mwarĩ wa President Charlene Ruto akiuga ona thengia wa gũkorwo acemanĩtie na Ogolla rita rĩmwe tu, ararĩ mũndũ wa kũnyitanĩrĩra na mũndũ ũrarĩ na umithio ona kũrĩ andũ anini. I met him last year and he spoke so highly of the Africa Youth Climate Assembly and even inquired on how we could mainstream the culture of environmentalism and climate action in the forces. We might still need to do this in his honor. General Francis Omondi Ogolla ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 62. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. We'll have the clergy.